Ciiko cia andu nicio ithukangagia mititu ta utemi wa miti na miaki iria ituthukaga mitituini ni undu wa ucini wa makara na agethi a uki, undu uria muingi uritio kumenyerera makiria amu maundu maya ni mathukangagia ihumo cia mai na njira nene. Hindi ya uhandi wa miti uria utafanitio thukuru-ini wa muthingi wa Makereka mwena wa Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua, aikari ni moritio kwaga kuhuthagira miaki riria marahaririria migunda yao niguo kugitira mitino ya miaki iria tambaga na kwananga mititu iria ni ihumo cia mai kirima-ini kia Aberdare. Itemi-ini ria kumenyerera mititu o hamwe na ihumo cia mai kirima-ini kia Aberdare, thirikari ya kaunti ya Nyandarua inyitanire na honge itiganite na arutwo ni mahandite miti ya unduire thukuru-ini wa muthingi wa Makereka. Guku ni undu wa gu celebrate World Forest Day iria yambiriirie 2012 tukienda kuonia the world na nginya ciana ici cie guku na the community uigiririki na bata muno wa kuhota gukorwo tugiconserve mititu itu ni undu wa future generation. Ciana ici nini no nginya cikure cikionagio kugitira mititu na kuhanda miti, na ni turona wendi munene muno ciana ici twaciikira rugendo-ini rwitu rwa kuhanda miti na kugitira maria maturigiceirie. Minister wa mai thirikari-ini ya Nyandarua Samuel Mugo augite mwaka muhituku makiria mai 40 cia miti ni ciaheire kirima-ini kia Aberdare, undu uria uracungiriirie iria ria Olborosat kuhua mai thutha wa ihumo cia mai kwanangwo ni miaki ino. Tuendelee kuhifadhi misitu yetu haswa hii ya Murua Kirima, ili tuone ya kwamba tusiweke moto katika misitu yetu, tusilime na tuone ya kwamba tumehifadhi. Tariu mwena uria turona Kirima Murua Summit ni atuikire deforested, miti ni yagethirwo na njira itagireire, na ni undu wa uguo ni iria riri ria Olborosat 2023 ni rigite kuhua. Ni tukoretwo tukiruta wira na community, andu a matura amaya mathukuru, makanitha na andu matura-ini kinya arimi, tukamonia bata wa kuhanda miti na kuragira iria riri, na tukamera iria riri ni riao marirangire. Ihinda-ini o riu Mugo ni oritie aikari kwaga kuhahama iria ria Olborosat riria ni kiguciririo kia agendi kia mwanya gatagati ka bururi, na oho niguo mahote gwithemana bara gatagati kao na nyamu cia githaka. Iria riri in the beginning that is from independence around 25,000 acres, riu ritigarite only 10,000 acres iria ikoretwo ikirehe human wildlife conflict hari nguo riu cia thamire iria riri ricigithie demu iretagwo Kanguo na iria lot of destruction. Maya mahanikite ari njira imwe ya kuririkana muthi wa mititu o hamwe na ihumo cia mai. Thirikari ya Nyandarua igikinyaniria makiria ma gicunji kia 27 hari igana kia uhandi wa miti. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. And then football.